Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO, kansa ya ciana nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ cia ciana na mũno makĩria mabũrũri-inĩ marĩa marakũra. Kuringana na ũthuthuria, ciana 3,000 bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ irwaraga mũrimũ ũyũ o mwaka, na gĩcunjĩ kĩa 20 nginyagia 30 harĩ igana gĩa ciana ici nĩ ihonaga mũrimũ ũyũ mabũrũri-inĩ marĩa marakũra, gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 80 gĩa ciana iria ihonaga mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere. Imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria ciana ici kũremwo kũhũrana na mũrimũ ũyũ ikĩgiritanio na ũritũ harĩ kwamũkĩra ũrigitani wa mwanya, thogora wa igũrũ wa ũrigitani na ũnyihu wa mathibitarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Itanya rĩa ikundi cia Gertrude Hospital Foundation na KIAM Communication arĩ gũteithĩrĩria kũmenyeka kwa naihenya gwa ciana iria irĩ na mũrimũ ũyũ na kwamũkĩra ũrigitani ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akiamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ Pancras Mutuma kuma gĩkundi kĩa AM Communication, ndagĩtarĩ Karo Waweru ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Gertrude Hospital Foundation augĩte ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ gatagatĩ ga ciana, gũthomithia aheani a motungata na oho kũheana ũteithio wa njĩra itiganĩte nĩguo kũrũa na mũrimũ ũyũ. Oho Mutuma nĩ ũrĩtie anyiti itemi angĩ kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria harĩ mbara ĩno. Waweru nake mwena-inĩ wake akiuga ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mathibitarĩ gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.